Kuringana na aria mauma gukuhi, mutino wa Naivasha uhanikire mathaini ma miaraho itura-ini ria Raini Kinungi. Mutino uyu uhanikire hindi iria matatu ya Sacco ya Molo Line iria igukuite athii 18 iteire mwerekera yora barabara na gukora atwarithia a nduthi na kuguraria amwe ao. Matatu ino ikumaga Naikuru irorete Nairobi na mageria ma ndereba kumirugamia matinagia na umithio kuona icokire kugwa daraca-ini ino. OCPD wa Naivasha Samuel Waweru augite anaria magurarire maratangikirwo thibitari-ini ya Naivasha guku angi makirigitwo na kuinuka. Kilomita 300 kuma Naivasha, mundu umwe ni akuire thutha wa kuguthwo ni mbathi iria ikwegegaga barabara thutha wayo gutua bureki itanacoka kugwa rũĩ-inĩ rwa Nyakomisoro kaunti-ini ya Kisii. Agikira uhoro uyu mukonde, OCPD wa Kisii ya gatagati Amos Ambas augite mbathi ino ya kambuni ya Modern Coast na aria magurarire marathie na mbere na kurigitirwo thibitari-ini nene ya Kisii. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.